Ninajikuna, ninanuka sana sehemu zangu za siri. Nimejaribu dawa nyingi, alafu najikuna kusikia tu chungu nikionana na mume wangu hadi nashindwa kutembea. Na sasa niko na mimba, ndafanyaje? Ama shida inaweza kuwa ni nini? No akona infection could be a sexually transmitted infection. Na kegero gusha kona njira ya gereire. Toko ni mundu muritu na infection no itume murehere mathina muritu. Kwa ni wega eko akiro egeshiko na njira ya gereire. Onoko ni kindu gitagwo speculum exam makioe sample yo na magitwara lab nigetha kimenya nikiara gikona infection ya maita maingi. Wambo, daktari amesema kwamba post bleeding after sexual intercourse can be a sign of cervical cancer. What if ulifanywa pap smear na ikakuwa negative? Ukona negative pap smear tikuga ugikona na cervical cancer. Na nikiatra kiuga pap smear ni screening modality. Tikuga ati ni the definitive ni kuga zin okwa niyo test weko ni kuga winayo pap smear no ya go screen na ningi gukorwo na bleeding after kona kimwiri ni kuga cancer ni theremete kwa ekiro pap smear na gutiri kindu kionekanile ku bleed ko kona kimwiri na muthuri no ukone na mathina magi koma kireke bleeding yo postcoital bleeding kwa tikuga ati na cervical cancer the other reasons. Okay. Beatrice nake kauga atiriri akoretwo ki experience ruo at the perineum area na discharge na ningi hindira rathire thibitari kahinda ka maita meri arakorwo ati arero atiriri no korwo ni UTI na discharge is not as clear completely but pain not yet. Can it be cervical cancer? Tikuga ena discharge itali ya kawaida ni kuga ena cervical cancer na ningi nitwagerirwo kono tiganu na njira ya mathugumo na njira ya uciari ko discharge ra njira ya mathugumo ra na njira ya uciari nona maita maingi mutumia agithii thibitari ni athimagirwo mathugumo yes no kona infection ya mathugumo na njira ya uciari at the same time no ugakora mundu na atito na njira ya mathugumo infection ya njira ya mathugumo hado ago treat infection ya njira ya uciari ko ni kwagirwo no tiganu na ni common mistake wana aduma dina discharge gathimiro mathugumo kahoda sha mathugumo no kirege kurehire thibitari gitinarigitwo kaje kariro thegio ugina kia kauga atiriri I've been having my periods after every 2 weeks kutoka April na kuna wakati daktari alikuwa ananiambia nikibleed sana nikuwe cautious about cervical cancer. Nwega ningiona kumenya the age ya patient hugo kwa muno agikona bleeding after every 2 weeks ni kuga na kindu gitagwo abnormal uterine bleeding. Abnormal uterine bleeding ni kuga kaida gaku gatiroka na njira ire yagirire kana in between kaida gaku ina bleeding in between na no ikorwo na causes itiganite rimwe no ukona kindu gitagwo adenomyosis, endometriosis, polyps indo ingionekana na we kwa ultrasound ko encourage mutumia ucio arauga ni bleed after every 2 weeks agithi kwe dagitari agicekwo njira uciari ekwa ultrasound na agithi muithimisha thakame nigetha amenyekane gitumi gya kwa bleed na shire nyingi turamukira umuthi shigimeni no horo igi UTI gikorwo no warora koguo ni topic tugufatara nigetha tuhariririe gynecologist ona kana dagitari kario kigikenda gukarenge nigetha tuhote gukorwo tukimurika uhoro ucio tuingire hari screening hindira muno atwira tuthie tukarora uhoro igi HPV ite kuriganirwo nginya vaccine very well ndaririkana ati ni turero tutware twana twatuiretu kuma miaka 10 gagathecwo mutumia wina hau akaigwa koria atiriri murenda haneta ndahe mwana wakwa rutha rwa kuonana kimwiri kuma miaka 10. Well itikuga ati no aheana rutha mwana onekane na akiagane hau no ni ukurigana ungirora burden ya cervical cancer ye family na treatment the financial implications ni kosa stress we family ko okomudu na hote kurigiriria hau kabere-ini ni wega na kuga mundu ni akivaccinate tikuga no ekati no akigurira mwana wa mwiri tuwekati akona na kimwiri well netweka vaccination kuma the age of 9 all through the age of 26 and you can different vaccines ogwo tugire hena 9 strains of the virus iria common
na tugire kwina 16 and 18 area notorious area leader to most of the cases, a big percentage of the cases cia cervical cancer. Na yo nigukorwo na vaccine itagwo Savarix. Kwina gi vaccine ikavaga 4 strains of the virus area tugire ni ikosaga genital warts 6 and 11 all the way gakava ginya 16 and 18 itagwo Gardasil, na kwina gi itagwo Gardasil 9 ikavaga all the strain of the virus. No ni ukora vaccine area tunayo available ikavaga 6 and 18. Na vaccination nitume conductaga na at different intervals. Ko oko ni mwana wa mwiritu kana mwanake kuma the age of 9 to 14 tuga noa thesho shindano igiri 6 months apart. Oko ni kuma the age of 15 to the age of 25 tuga theshago shindano ithatu. The interval kuma shindano ya mbere na yakire ni 1 to 2 months, na interval ya kuma shindano ya mbere na shindano ya gatatu ni 6 month interval. Mundu ndagirwo gutheshwo tuge oko mundu ni atheshwo the first month, mundu wa miaka 15 to miaka 25 tuge ni atheshwo January shindano ya mbere, shindano ya keri atheshwo February, shindano ya gatatu atheshwo mweri wena. Ugo gutiagiriire ni agirwo ko shindano ya mbere na shindano ya gatatu yagirwo ko 6 months apart. Had moragia kiuria makauga oko they above age of 25 kana oko dina ciana kana thesho na tuga above the age of 25 tuga patient we mwene no athure gwekatia guthesho, but ni to encourage mundu agi decide guthesho shindano ya HPV no eko kindu gitagwo HPV testing, no eko both pap smear na HPV testing. To HPV kerora ka wina virus ino to ngigethesho vaccine na wina virus ino ndingiguteithia ko mundu agirwo gwikwo HPV testing kamwira eketetia athesheto tikuga mundu ina maka above 25 ndagithesho. No interval ino ya shindano ya guthesho HPV vaccine ni ukora hesha na ishareto na murimu wa HIV kon magiro guthesho shindano ithatu the age of 9 to 14 magiro guthesho shindano ithatu tigire as mundu afya yake ni njagiriru. Okay, nayo cervical kana pap smear tufatarite guthie thutha kahinda gatari kura tondu ni ugire tuthiage pap smear githimi ge cervical cancer every 3 years from the age of 21 hena gima barrier from the age of 25 either at the age of 21 or 25 kwa barrier is still okay. Na ni ukurigana results subsequent visit ni ukurigana results ya kuria jihana oko results ya kutijaga ni ukiro shock after 1 year kana after 6 months ni getha shokero oko githimi gya kuni kiega ni kwiro shock after 3 years from the age of 25 all the way to the age of around 65, some even go all the way up to the age of 80. Ni kure kwambiriria na ni kure gotiga na mirigitire ko jirete ya cervical cancer iriganaga na hare mwakora stage hana atia na itari atia kogo ndugiga murigitire woyo neguoyo niguo kuringanai haya gukire guginya hau tukinyete tekira nigetha twaruke kwa mukira health tipito ya muthenya wa umuthi. Kansa ya muromo wa nyongo kana cervical cancer niyo itongoretie hari ikuũ cia atumia thĩ yothe. Hakiri ũguo tuiretu twa gatagati ka miaka 10 na miaka 14 ni maratarwo guthecwo cindano ya HPV kana human papilloma virus nigetha marigĩrĩrie. Kũrorwo tene ni kurigagĩrĩria kansa ĩno ya muromo wa nyongo na atumia magatarwo mathiage guthimwo o thutha wa miaka 3 niguo mũrimũ ũyũ ũmenyeke tene. Ũngĩkorwo wĩna kura gũtarĩ kwagĩrĩru gatagati-inĩ ga kahinda gaku ka mweri giko kingi kieru na ruo thie wone ndagitari waku nigetha urorwo. Arwaru aria manginyitikana kansa ĩno ya muromo wa nyongo no mahoe arwaru aria manginyitikana kansa ĩno ya muromo wa nyongo no mahoe utarwa urigiti ona kuri ataramu a ugima mwega wa mwiri. Nitwashokereria na gushina nkahinda kega ndagitari turirikanie kuria tungigukora. Okay. Medical center ya andu magigora na Equity Afya Githunguri kiria gia Fresher na Equity Afya Kasarani twi haria Kasarani Mwiki Road next to Naivas Supermarket. Okay, gira tu muromo wa Kasarani haria hakuhi na Kasarani Police Station hena Naivas Supermarket hakuhi na hau hena Equity Afya Medical Center
ikwiririe Naivas supermarket. Yeah. Okay, thengio muno ndagitari Kariuki, na hindi ngĩ ũngĩonekana tũgũgĩcokia ngatho nigetha ũke tũhote gũkorwo tũgĩthoma hamwe. Ciria ciaku nyingĩ cigĩmaine na ũhoro wĩgiĩ UTIs nĩ twaciona na tũkoragwo twĩhaha nigetha tũgũtungatĩre torĩa Ngai atũteithĩtie mahinda-inĩ maya tũhete nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci ciake. Koguo nĩ tũgwethana na gynecologist nigetha tũhote kũrora ũhoro ũyũ, koguo ndũkaigue ta ũrĩte nja kana hihi tarĩngĩ watigwo ũguo na henwa apana. Na nginyagia mũthenya wa rũciũ tũgĩcemania rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ, arĩa tũcemanagia thĩinĩ wa session Inooro FM rũcinĩ rwa thaa 10 nginya thinacara thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka, tũcemanie tũmathe Ngai hamwe. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, ũgacokagĩre Mwathani ngatho. Bye bye, tunakupenda. Dhahabuland Limited ni marenda wigwatire gicunjĩ kia Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380 hari urari ha deposit ya 50 nayo balance ukarekia na mieri 10. Hura thimũ namba 0707 177 177. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni ukwenda kuigira na title ya handu ritaga haku. Real Generations Properties Limited mena broti Ruiru East cia muigana wa 50 by 100 kundu kwagereru kwena mabataro mothe ma muingi. Thogora ne 650 na hena cia 750 wari ha 100 balance ukariha na mieri 6. Gutwarwo mugunda ni Jumatatu nginya Juma. Tucerere wabici-ini citu Ruiru bypass Kamakis kana hura 0722 229 493. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Dugatege mathogetha credit. Hura star 264 hash. Negugure Airtime ya Safaricom, Airtel na Telcom. Dorari hiyo kedo. Ona wena fuliza. Promo code ni NOR. Kwegwatira credit nimetoke. Ogefatara hivyo. Hura 0703 012 777. Ririkana kugura credit nimetoke. Hura star 264 hash. Oreu na dorari hiyo. Promo code ni